ati baba yao ni atukururanĩtie nake niĩ aigua we kwa mzee ama ameamua kujikarisha ama ameamua maisha magani, hajarudi vile alikuja kwangu. Muthia Tata S na Teresa rĩu nĩ marĩkĩtie kwendetwo ĩtigĩte mafans mategwĩtĩkia thutha wa gũtheria maũndũ marĩa Akenya oro ũndũ ũmwe na mafans makoretwo marĩ na ciũria namo. Mwĩroreri ririkana maya mothe mahanĩkĩte thutha wa Teresa na S gũkorwo matarĩ hamwe like before. Aingĩ makĩrĩ ũkũrũ-inĩ cia ũkinyanĩria kana S na Teresa nĩ kũmena mamenanire kana nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere. No Teresa akĩrespond kũrĩ mafans kana nĩma nĩacokire mũciĩ wake wa Matangi thutha wa mafans aingĩ kuga nĩ makoretwo makĩmuonanga mwena ũcio mũno. Nao Tata S nĩarĩkĩtie kũ address na kwendetwo ĩno ĩgiĩ ndũgũ yao na Teresa akĩaria cararũkũ na gũthereria mafans na Akenya atĩ we na Teresa ti kũmenana mamenanire, but after launching ya rwĩmbo rwa Korwo Ndwokire nĩ marĩ na maũndũ ma agreeĩte hamwe but Teresa disagreed na magĩkorwo matekũiguana, na hau nĩho Teresa athire mũciĩ wake mwerũ na akĩambĩrĩria kwĩikaria. But after all this Tata S ndanaumbũra nĩ maũndũ marĩkũ mau matũmire maremano na Teresa. In addition to this nĩongereire na kuga atĩ we na Teresa oro ũndũ ũmwe na family yake that is Karangũ Mũraya magũtũra marĩ arata kuona ndũgũ yao ti hĩndĩ yambĩrĩria nĩ ya tene mũno, and this is what Tata S said live agĩthereria mafans about ũrata wake na Teresa. Pamoja tulikuwa tunaishi naye kwangu, akapata makazi tu akiwa hapo, tukamfanyia launching tu akiwa hapo, tumemsupport akiwa hapo. At least chenye kinafanya tu nishukuru Mungu ni kwa kuwa hajarudi. Kama ameamua aidha kurudi kwa mzee ama ameamua kujikarisha ama ameamua maisha magani, hajarudi vile alikuja kwangu. Na hiyo tu ndio lenye naobanga Mungu. Oho Karangũ nake nĩatigĩte aingĩ mategwĩtĩkia thutha wake kũrekeria mbica ciake marĩ na Tata S after kũmũcerera kuona Tata S ndarakoragwo akĩigua wega, akĩonania atĩ rĩu we na Teresa marĩ o hamwe na Tata S and nothing can separate their friendship. Mwena-inĩ wake Teresa nĩatheretio rĩngĩ ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtambata mwaki wa nyiki ũkũrũ-inĩ cia ũkinyanĩria atĩ nĩacokete Matangi mũciĩ ũrĩa agĩkorirwo akĩregana hinya mũno na kuga we ndangĩcoka kwa ng'ombe na ngũkũ. Ndeto ĩno yũkĩte thutha wa mũrũmĩrĩri ũmwe wa Teresa kũmũria live kana ũhoro ũyũ nĩ wa ma. Teresa akĩrespondere mũrakaru mũno na kũmũria nĩ harona ng'ombe na ngũkũ irĩ, no nĩguo arespondete kũrĩ fan ũyũ live. Teresa kwani ulirudi kwa kina ng'ombe ũraciona haha we? Kwa nini unaniuliza maswali kama hiyo? Na hapo no maũndũ makĩhana mwĩroreri wa Hot News TV thiĩ na mbere na gũsubscribe nĩwakoragwo rwa mbere kũmenya marĩa marahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ marĩ mahiũ matarĩ marahora. Menyo nĩ mbara ya Nyamenya Magagai. Stay tuned for more updates.